Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩra nĩ kũrĩ na irathi cia kũigana cia arutwo mirioni 1.2 arĩa matanyĩtwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10, nao acabithia a mabuku marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria gũcabithia mabuku ma arutwo aya marĩa marerĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 5. The learning areas are more than 35 learning areas, and those learning areas must be taken care of because we must take care of every desire of the Kenyan child. Nĩguo gũtigĩra mĩhang'o ya gũcabithia mabuku maya nĩ yakinyanĩrio na njĩra ĩgwete, acabithia aya nĩ morĩtie thirikari marĩhe thirĩ wa ciringi birioni 3 ũrĩa matarĩ marĩhwo thutha wa gũcabithia mabuku ma arutwo a grade 9. There is a payment that the government has not yet fully settled. And we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo magĩcabithia mabuku ma ngungo matarĩ mathũrime nĩguo gwĩthema na hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. It has been very difficult, actually, to quantify the weight of piracy. What we can say is it went down when the government started supplying books directly to schools, because now they cannot pirate books that are going to public schools. They only pirate the ones that are going to private institutions. But still, publishers are losing upwards of 250 million every year through pirated products. Acabithia aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kũharĩria monanio ma gĩbũrũri ma 26 ma mabuku marĩa matanyĩtwo gũtabanĩrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kwambĩrĩria tarĩki 24 nginyagia 28 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.